no hanyuke wirutanirie uhutie karurigi rimwe mundu ni akoragwo anogete na hau tuonaga kaingi niho mundu ahitukagirwo ni aria angi me thutha wake but tukirongoreria hihi miturire itu personally ni njuite riu ithuothe he mundu raigua njira atiganite he mundu raigua oh my god mwaka uyu ni uthirange koguo ukuhanyu ukorigwo turendo hanyuke uhutie karurigi ga 2023 gathire uite 2024 haya hena mundu ungi nake uraigua tagirirwo ni gukorwo akahora tondu ndumutwarite uru ariga ni tuikaranga rege 2023 mundu mothe tuko tugikiariria na mundu gwitwo Bishop wa Nderi kuma kuri bwana wa CFF Kiambu ana tukeba tukimenya mwaka wake ukoretwo hana atia wa 2023 good morning ohoro waku mwega yes na ni ndona uri okuo wega wega ni ndire na uru iyo hana atia ithio turiega biu kuria Kiambu no turathi na mbere wega tutire na kauru no thayo niguo na thayo ni wa bata muno no ngwenda wabe ukimageithie makimenya ura magikoretwo mahana niguo ni ngwenda kugeithia mwiroreri witu na ngeithi cia mwathani ni njui ni ukoretwo uigitwo ni mwathani wega na ithuĩ tukoretwo tuigitwo ni Ngai wega agakimenyerera hamwe na family yakwa na agagiturathima hamwe na kanitha ona bururi wa Kenya turi arathime Ngai aromurathima na Ngai amwike wega gukaribisha uthikiririe ndereti ya muthenya wa umuthi kana kiugo kia muthenya wa umuthi otoguo no cici aratwira iguru wa kurikiriria mwaka iguru wa kurikiriria mwaka kuri andu marikagiriria na ihenya muno ange makarikiriria kahora no ni wega kurora kimandiko ri tubataire gukirikiriria na njira ihana atia Ngai arokurathima ugithikiriria kiugo kia muthenya wa umuthi. Yes. Thank you. Karibu sana. Asante. Na mwaka wako ukoretwo hana atia wa 2023? Ndingiuga mwaka wako ukoretwo wina kindu gitagwo neema. Wega wa Ngai. Grace. Wega wa Ngai. No zizi hari undu nderutire iguru wa mwaka to kuri hingwe mundu ni athia gukona mwaka to renda gukanja no hari undu nderutire nie wa hakwa nie ndita wa Nderi ati mwaka wothe ri ni wendaga kwaririo o kuma kiambiriria kia mwaka tukiwanjiriria ukariria mwaka no kawira mwaka uyu ri kuringana na kiugo kia Ngai ri ni ati mwaka wakwa ni ukorwo uhumbitwo thumbi ya wega noguo nie ni ndariirie mwaka kuma kiambiriria na ngiwira ni kwandikitwo mwaka we wi muhumbe thumbi ya wega na cio njira cia kwari Jehova Ngai ri ni agicigite o wega noguo ri ingiuga mwaka ni ugikoretwo na kindu gitagwo wega wa Ngai no tugi wa Ngai onokorwo kwana ikorwo kuri na moritu kuri na irima kuri na ki nie ndia narora irima icio ndanauga kuri na wega wa Ngai noguo uguo niguo ingiuga mwaka wakwa ukoretwo uhana ati ni ukoretwo uhumbitwo thumbi ya wega ni Ngai niguo na twakena muno makiria na tondu twanakorwo haha kaingi tukiaria maundu maingi na kuona mwathani atirithanĩtie na ithuĩ rĩu nginya kurikiriria turarikiriria na tutirikitie tondu tugonaiga kwina 11 more days koguo no nginya tukorwo tu very careful na ngura twambe twerie cigie at least tuhuti hanini Christmas tondu tutigetie 4 days nigetha gakenga cia riu you know mundu gwitwo no cizie hingo ciothe tuoka horo wa Christmas ri kuri andu matari mamenya bata wa iciariro ito turitaga iciariro nima kuri andu matari mamenya bata ingi twiciragia bata wa iciariro ri ni wikire gakuo gathaka toguo wikirite kana gakuo kego guo wikirite kana hihi kuria wega na maundu macio tutitigaga na thutha tondu ni Ngai utuhete o guikara wega mundu othe ni abataire riri gukira wega kuria gwikira gakuo kega na ndio no ni hari kindu gitagwo ri urore thiini hanini na ungirora miaka mingi muno ngiri cigana ona yathirite ri he munabi witagwo Isaya ni aritie muno uhoro wa riri uhoro wa iciariro ungithie hari Isaya kenda ri kwanjiriria kamuhari ka mbere ri ni ugukora atiriri kiria giatumire auge atiriri ati gwitu ni guciaritwo na ni tuhetwo mwana gwitu ni guciaritwo mwana ni tuhetwo mwana wa Ngai niki giatumire auge uguo gitumi kinene ri augaga uguo ni tondu wa riri ni tondu wa andu aria mari anyarare na maikarite karwere kamwe getagwo ga Zebuluni na Naftali karwere kauri na andu acio nduriri cia Naftali na Zebuluni maturaga mari andu agieki muno acio ri ni hamwe na riri out of the 12 tribes in Israel ni hari na Naftali na ni hari na Zebuluni no mikarire yao ri yari mihotomie muno mihinyiririku muno ni kiugo kia Ngai kirakiuga atiriri hau ndauga Isaiah kenda kwanjiriria kamwari ka mbere acio ri mari giconoko-ini kinene ri mathara uritwo ri monagirwo ri
acio ri Naftali na Zebuluni ri ruruka nduka icio igiri ri auga gitumi kia Jesu guciarwo hari ari nigetha yari mehererio giconoko kiao na mahumbo riri no ri wamenya nozizi andu kuri undu marigagwo kuri riri uri uheanagwo ni Ngai na ndungiheanwo ni mbeca kariri we kariri nginya kamwiri kariri nginya kamwiri ndu rona andu mari mbeca na matire riri urona mundu ati mbeca no ageria kumuno karigwa ati uyu ni iriku uyu ni una ngiye andu mari atongu muno nginya rimwe gwitu tondu ni ugukirora no gona mundu ucio ni arathi no na migunda no tutengeranageria ni ndano na mundu ina migunda minene muno no kona ekagira kinyatha gitaruku ni muthuri na arathi maguru matari kiratu na ki riri ndari riri kuri riri uheanagwo ni Ngai anawo niguo andu makwendwo mamenye ona tugitengeranagia na indo cia gukuthi hari iguru merio Zabuluni na andu na Naftali ruruka ruri ndurire icio igiriri ni tondu ni hinyireirio muno ri Ngai ni agucihumba riri tondu ni riri wa Ngai ukoragwo ukibatarania na gucia hau niho kure tutauko riri bottom line ni ati Ngai ni uhumbaga ndu that is it no ona bi ugite ri no kuheaga hiriri wa gwitikirika ni no nigetha ukioneke ta tondu no ukorwo gitungumania but favor gone utire I wish andu othe no moke kumenya ati iciariro gitumi kinene ni giatuhumbwo riri ni Ngai no onai no wikire nguo njega no nduri riri no onai no urie wega no nduri riri no ugie mbeca nyingi no nduri riri no cio niguo metaga the glory of God kana utukufu riri wa Ngai ucio waga muturire-ini waku gutire hingo kaiganira ononge okay taru reke ngwire nozizi inda riri iciariro ri mutigetikire inyuĩ muri a family aria muhikanitie na mukahikania ta ithuĩ mutigetikire ati we wi muthuri ni hingo watuma mutumia waku abate blood pressure kana muthuri waku we mutumia utume ati muthuri waku ati utukwo na ndarakoma mara ni araigua heho ni arainaina mara ni araigua rugari ni blood pressure ni rabatira ni tondu wa riri ni hingo ya guthimana kuona riri whether you are a husband enough ni nguona kana uthuri waku ari ukinyite tondu thiguku ni yagikinya ni nguona kuri ugututwara athuri ari angi mariheire andu ao ndege athuri aria angi mariheire andu please ite iganwo ni riri wa Ngai o hari ori aria marathi na ndege ni ihinda riao aria marathi na SGR ni ihinda riao nawe ria kuriria rigakinya ri no gakinya ndugetikire riri mundu waku abatie pressure ati kwiranagwo atiriri ni thiguku ya Christmas ya mwaka wa 2023 tiyo yambatirie muthuri wakwa akiria gacukari tiyo yambatirie muthuri wakwa akiria tondu ndakimutiriga tiyo yambatirie mutumia wakwa gacukari tiyo yambatirie mutumia wakwa ke no nai maundu macio andu ni makwendwo metheme namo itondu na mirimu ni kiingihire mone especially mirimu ino ya lifestyle ati ugakoraga ati andu nimwe ine mundu arenda gwithima na ngani ati tondu ngani arakomborire helicopter na yo urenda gukombora helicopter tondu mundu aroire Uber ine ati uigwa ai ngani witu ri wona thiago gwathiaga na Uber we utakuhota Uber ri handu ha maguru ri nduthi maguru na very healthy it's very healthy in fact no we andu aria me ngari kaingi wathi kwi ndagitari tondu kaingi you don't walk wirago abotigana na mutakaya which is such muturire uyu live life no balance ugithie maguru ni uthire maguru ta mahiu uheire riũa na no wega tondu uguo niguo kwagiriire ugaking'ang'ana ukagura kamutakaya no kari ndukathie maguru ndagitari nake agakwira no amenya ki gaka gokire kurehe thina riu coka kuria ni tucokere riri mundu gwitwo nozizi andu othe reke mamenye gitumi gia iciariro niki nona gitumi gia iciariro niki ni ithuĩ tuture miturire yo ine high end kana ni riri aria manyararitwo maume kunyararwo Ngai amaheriri oguo as simple as that Christmas it is about the glory of God riri wa Ngai ni aciarwo riri wa Ngai wonekane kuri ciana cia nozizi family ya nozizi riri wa Ngai tuonekane. Wow. Thank you. Tukianjĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ hau turaria ũhoro wakwo tukĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ nĩgũkorwo na maũndũ maingĩ tuguo tũige tũtigĩtie thikũ inya nĩ Christmas ũcoke tũhinge mwaka na mũno makĩria nĩ gũikara tũgĩtaũkagwo na njĩra ya ũrikĩru significance kana bata wa thigũkũ ya Christmas tuguo aigire Bishop agĩtũtarĩria ũhoro wa iciarĩro na kĩrĩa kĩna bata na mũno makĩria nĩ kũhumbwo riri mũno makĩria kũrĩ andũ arĩa matarĩ na riri ũcio tondũ he andũ arĩa tũikaranagia nao matarĩ na kĩũndũ kĩu
na muno makiria andu aria hinyiririe no tuguthi na mbere uko tugite uko uhoro ucio no tugithiaga na mbere no gukunengeria ciringi 100 ciringi 300 ona kana bonus ya ciringi 10 ikoro ikorana nawe hare thini wa M-Pesa yaku pay bill ni 137171 demo gwikira K no gwikira ciringi ciaku 99 ugakorwo gikihotanira ciringi 300 1,100 kana ciringi 10,000 cieta bonus. All you have to do na ndakwiroka kikaro kigeragia tondu orire urageria niguo rongerera mieke yaku ni 137171 demo ni K na ciringi ni 99 ugakorwo gikihotanira ciringi 1,100 ciringi 300 na ciringi 10,000 cieta bonus yaku ya ihinda rĩrĩa Christmas. You never know kana mukahoro uyu niwe ugukorwo ugikigwira na ririkana twi live kure mwena wa Facebook no twira wi mwena uri kuratwa mukira wiko na muno makiria Christmas no ri ndumiriri yaku na uria ungikienda ikoro igiikarite no Bishop Ogoda tuyuri atiri thigũkũ ino ri ndigwiciria he thigũkũ ikoragwo yetereirwo in such a big anticipation kana wetererwo na njira nene ta thigũkũ ta Christmas na ndio no wamekirire muico-ini wa mwaka ndimenyaga uhoro ucio ni agatwira kana hau niho nima niho Jesu aciarirwo I don't know tondu it's such a coincidence ati okire ni mwaka ugiuka guthiririkira you know but gutire muthenya ungi urongoragirio na wetagirirwo na twiharagiria ta muthenya uyu wa Christmas in fact njo he mundu ajagia kurithia mburi ciake January nigetha agaciendia thigũkũ tũgũkũ the same you know no ngeyuria atiriri the same way twiharagiria na indo cia guku thi kugura nguo kuria wega gutigira family yaku ni athie handu hega ngoro citu ri do we do the same you know ni twikaraga tukiharagiria ngoro tukaiga atiriri ni ndenda kumenya thabari yakwa na Ngai ihana ate the way we do it physically no tumekaga mundu juga ni mwitaga mundu wa na thiini mundu wa na thiini ahana ate kana ni twike maundu maya nanja no mundu wa na thiini ni mumosu mwathini ndero hetie undugo yake na Ngai you know no sisi ngenda kuga atiriri thiini wa miturire wa mundu ri hari muturire maita maigana meri ari muturire maita meri na hari kaundu wa gweta ka bata muno ndui no arehire nyamu ino muico I want to know by the way obuburio cio we will launch that research ni uria guthia na mbere ni atiriri ine uria guthia na mbere ni atiriri ngwiciria kuri kundu kungi I don't know tondu ni tukihuthagira calendars thiini wa thi ngima tuhuthagira calendars kuri Jewish calendar kuri calendar ya kuri calendar Ethiopia na kuri Roman Catholic calendar iria ithui riu tukihuthagira you get uguo ri audit igasetwo no na ni hakiri cia kwa igeciria atiriri njere mbere ya njugite miturire ya baita meri kana maundu meri ngeciria atiriri kuri maundu mamwe we mabataire gutwaragwo muico-ini wa mwaka ta riu maya imagine at Christmas July ona diga kana Christmas January riu ungikirwo Christmas January no wahengeceka muturire no wanjiririo ri very high riu no okay riu kabakorekia mwaka ina hae kabakorekereria mwaka na ki kirekiriro kiega gikenu atiriu ati shabaci nicio nyingi January wonai na nirio cukuru iracokwo yani kwi maundu ni wega kwitwara na muico wa mwaka no wanyita no kwi muturire maita maya maitha America undu kau niko ngwenda kuga no zizi njuge atiriri hari gukenia mundu uyu to gutiri kundu athiaga uyu wa mwiri na ino itagwo riri mwiri na thakame na kwenda kwaguo ni cia guku thi no to turi guku thi ri he kamuturire kau ga kwenda no nginya mwiri waku na muturire waku wa guku thi uikare wega hau andu matikariganirwo niyo metaga atiriri githungu day to day life no nginya ukene nwanyita tia twajie guikara ta wi matu-ini na wi guku thi aja no reke kwire and this should be balanced and everybody should get this everybody mundu wothe abeje ati as long as we guku thi you must no nginyo tekere care mwiri uyu nikio rona niki andu ni maraguthukanga iciri gwetha tukuo angi ni maraguthukanga ku gwetha tubesha ni maraguthukanga ku nigetha riri ine mwiri uyu waku ri ine at least wonekane atiriri tondu ni hekaru ya roho mutheru ri ona ndu kimitiganeirie kamwiri gaku ri gagikare we ona oguo ri kuria wega ona kuria shabaci tiuru ona thamaki ungiona kurora ni wega kurora mwiri no nai ona oguo rauga
ti wega ti gugitiganiria mundu waku wake wana thiini no ti ningi ati ugakiambararia mundu wana thiini ona ni athire matu-ini mundu wana thiini athire matu-ini mwiri niguo atigirwo uku riu andu makorora magari gagwa atiriri uyu turi onake kana uyu ni waraika ni wega riri onake mundu wa thiini ndagakitiganirio no ningi ndagakiambarario ati no amwambararirie muno nwi kuri andu mambararagia riu mundu ucio na thiini nginya makora laini balance iyo ikaga ku balance no na niho na githungu maugaga atiriri in the pursuit of seeking the Lord they missed the mark ati thiini wake okeo gia gwetha Ngai ri morire laini tondu meciririe nginya matire mwiri-ini na makiri mwiri-ini uyu ndeire Kameme mwiri uyu ri niguo kuire roho no roho angikorwo ari iguru muno ri thaici ungirahurira ngakwira ndi Kameme no ndi mucii ni roho wakwa wi guku monai so maundu maya meri ri miturire eno eri ngi matwarane no nyita andu maikare wega na niguo ithuĩ tuhoyagira andu ino day to day life etagwo other blessings ukorwo na cia guku thi ucoke ho na ni njega muno yeah, in fact na hendio tukwagia horo wa gutembea ri mundu anjire the difference is riria uratembea utari kindu kana wi muharu it's not the same ugitembea ukimenyaga I am doing this out of exercise tiete tondu wa thina tiete ungienda unginoga ugitembea ungienda kuya matatu ni ukuya matatu tiete nduri na fia you know that's how ne hotiganu uri yeah uguo muturire wa guku thiri ino twitaga day to day life na Jesu ni amiaririe no haria thiini wa ibuku ria no haria thiini wa ibuku ria Matthew 6 kwanjiria kamuhari ga 10 guikuruka ni augire atiriri ine give us our day to day bread our daily bread you see daily bread itimugate bofuru it is livelihood you are livelihood ni gwe kwenda gutetera atini our daily bread yo Jesus augire haria it is not per se bread. It is your livelihood. No ni muturire na kiria githiurukite muturire waku. He muturire. No tondu ni athire o hangi akiuga atiriri ti mugate oturagia mundu muoyo. So he was talking about your livelihood muturire waku. No ndugakiriganirwo ni wa kiroho at least ikirai balance ikirai mundu wa thiini arutirwo wira atuike strong nake mundu wa njari mutigetiganirie ati mugigwe mundu ena thiku ithatu atethambite ori augage mwiri ni wakinyire kwa ati igwo mundu ena thiku ithatu atari arethamba mwiri na kwenda kwa wiga ati mwiri ni wakinyire ukurio uraga kuria wega niki nawe na Ngai ni akurathimite wina tufecho uraga kweciana ni mwiri no ginya ciana cietaga miri no ya no rona ha turi atandatu ri ni akinyire kwa gutire ki utakiu andu no nginya twikire kindu gitagwo balance in life you balance your spiritual life and your day to day life well ni ndu mwega muno especially hakinya ni kurora you know tondu thaici ni tukuna ndia nyingi muno ni kukwena kunywa na no kwega kunywa kiria kiagiriire kurora mwiri uyu no otugo ugire mwaka ukianjiriria mune ndakwariria mwaka wake you know na ni he mundu ekiri uguo because mwaka ni ukoretwo wina miabato na miikurukiriro he mundu wake by the way agiurio we tondu exportaga indo ndari sawa ucio onaroria 2020 uguo tuthiete tondu you know ni agirirwo ni maundu na he mundu tufirwo ni maundu he mundu despite ni aririe mwaka wake so maybe mwaka uyu kinikira he mundu raigwe very weak when it comes to faith kana hakinya ni witikio wake he mundu yayuria surely Ngai urari ku you know 2023 okay yuria ungirarekire maundu ma happen yete he mundu mwana wake ni araigatirwo cukuru he mundu ni mararekirie no ndu kumatwara te he na wa grade 6 he na wa 8 he na wa form 4 you know koguo ihinda-ini riri tukwa farm atia witikio aria mamocete hakinya ni witikio nigetha tutigirire tukiingira 2024 tondu turaũbatara na muno kwanjiriria na njira njega nigetha tuhote gutindika thiini wa ibuku ria Proverbs 13 kamuhari ga 12 yugite atiriri hope deferred kirigiro kingiikara gitari kirakinyanira ri ngoro ni rwaraga riu ahota gukora atiriri a big percentage ya andu aria turi kuo ri thaici ri to ni mwaka urathirikira o toguo wauga na ni twari na kirigiriro kinene muno na mwihoko munene muno iguru wa mwaka na no ko maundu maroka maracoka thi riu ahota gukora mundu ni murwaru ngoro murwaru ngoro ri sai ni menyekaga ati akurakara ofio ugakoraga andu ni mararakara akakenya ithu tukiri arwaru no
makasiriko maria me online na nä ngoro rä u nä kä gä atå manjigerä matirenda kwarĩrio wande turatwarwo kahora no wikirite kuu Bishop ndwe Bishop ona haria wende ndio hunguraga online no wikirite kuu ukona nio twauga riri hope deferred nona i kirigiriro kana matanya matanya ungiona ni mathiirira muno matari marakinyanira ri ngoro ni rwaraga na ngoro ndwa and it's normal tukuga ni normal ni tondu wa riri you know tukuga ni normal ni tondu wa riri mundu ucio andikire proverbs ri ti Solomon kana Sulaiman ni andikire ibuku ringirita gwe Ecclesiastes akiuga atiriri iguru wa mundu wothe uratura muoyo iguru wa mundu wothe uratura muoyo ri hari kindu gitakaga iguru wa kugia na indo na gucoka thi kwaga nona ona miaka niguo ikoragwo ha ona mabururi niguo makoragwo mahana kuri hingo ugukora mwaka umwe andu mari iguru muno ungimethi kuri hingo ugukora atiriri kuri na maundu ni magira ringi ni makatia ni imera cia muturire tari kuri hingo ikirite kaundu ga kuri mabembe nona mwaka ucio ndari mireri kimugunda kinene ri gutiaurire ona itata na ni ndahandite na ngithie hathara nene muno riu tikuga ngai ndari mwaka-ini ucio to gutiaurire na kodionire kindu na ndiakuire tondu na ndituraga mwaka-ini ucio itekire atia utagethire nona tondu no ndacokire ngigia na magetha mangi you get miaka-ini ingi yokire riu uguo ni takuga atia no zizi tugiuka kurikia mwaka ri ingenda kuiguithia andu tiga kwitikira kuingirwo ni riri niyo twauga matanya maku matina kinyanira riu uguo wina maruru ma ngoro wina maruru na mundu ndamenyaga nu ararakarira mundu arakaragira everything indo ciothe nginya nyau cie nyumba thani kombe almost everything nginya indo ingi utoigwe urauga thani na tiwe gikuhiteirie ni muturire ukoretwo wiki riu ugakoraga atiriri sai ni imwe atukirikiriria mwaka maundu methi ni marakara meho iyo ukaigwa mundu ni aria uhoro wa ni aria uhoro wa cukuru nona i ni aria uhoro wa cukuru indo ni igite goro maundu ni mathiete iguru but the truth of the matter is the truth of the matter is rekei tuige mwihoko witu na kiriro witu hari Jehova Ngai ona tukirikiriria mwaka nona hau hatiri undugi tondu ikiugo kia Ngai kirakiuga atiriri the just shall live by faith no tuikarire na tuture iguru wa witikio ati maundu no mekwagira toriu twagikua ngoro tukirikiriria mwaka ri what will happen next year right ukirikiriria mwaka undu ria kuri ni atiriri please andu tigai nekei tutige gwitikira ati miaka yothe turirikagia turi very high acha ona we have to face the reality at that is life na nigwe hana na rimwe ni ugukorwo withi na ukorwo withi gwa kahinda na andu aingi matige gwitikira ati miaka yothe ati uririkagia uri top we uraigwa uririkagia uri top miaka yothe hakuna kitu kama hicho ndungitura haria hapana ndungirikagia hingo ciothe ati urikagia uri top ati we ni urikagia wi top maundu-ini mothe ati ngiuta kiu no nginya hakorwo hari riri hari toning down coming down ukaigua atiri ni ndarikiriria mwaka yo no ko dinarikiriria uri ingienda no ni ndeka atia no ni ndarikiriria mwaka no ti gwitikagira atiriria uriria ureciria urarikiriria uri at the top riu hingwe yo ri maundu maga gukinyanira ri urira karagia everybody ona no ukurwara we mwenyewe ni ukwirwaria tari uguo auga makasiriko ri imeja no riri at the end of the day ni we ukwirwaria ni tondu riri muturire ri no urathie na mbere tari auga atiri tutigairie thiko 11 no anyitai umothe gugituka ri tugukorwo tigiritie muthenya ucio ndagika ingi tukibucio guo ri twi January ni kiambiriria riu ningi nona ni kiambiriria riu ningi nona riu kuri andu ndugetikire ati tuguthie kuingira nginya January muturire waku ningi uri thi muno nona ndugetikire ati uiguage ati witikio waku no wathirire ni tondu weciragia kurikiriria wi iguru ni ndeciragia ihinda-ini tariri ngukorwo ndikitie gwaka ngukorwo njikitie kuika atia ciana ni nguhota guthomithia nona maundu methi reke ngurie tariu ni njui aciari aku ni maguthomithirie no cizi itigu haria mahotire kari hingo ciothe mahota kuriha school fees no mwene ira yari hago nuthu mwene reke nguire ni njira Ngai ni thengi kuri hingo miaka imwe yakoragwo gwitu miuru muno ni ona gukire hingo ndathomire ndarikirie cukuru kiria na mubuto wa baba ndaregire ugituika kinyatha gia gia cukuru ni ndakuire
uguo ri you must ine rekei twitikire mwathani ati ni agututwara kahora Kenya mubuto wa baba na ndokira ngari tene ndagamenye ni ndirarengire mubuto wake tondu no nginya ndaigua agitinda akiuria mubuto wakwa mubuto uri uraria akiriguo ndirarengire ndirauna na moko niguo ndirathoma naguo niguo ndirarikiriria naguo cukuru na ndi muoyo so muturire tingo ciothe ukoragwo top niki inyuothe murenda kurikiriria mwi top almost everybody want no gutakire mundu enda gukorwo ethi bisofu leke gwire no the reality is gutire hingo yothe tukarikagia gutire hingo yothe turirikagia turi top that is the reality that is onatiga maundu ma muturire ginya makiroho uri hingo mundu arikagio kaigwa na ndarikia ndithi mwako ndithi mwako ndiragerie kuhinga muthenya umwe ndirarĩa thainya riu kuri hingo mundu arikagia ethi. It is not, and this is the truth of the matter. No anyitai omocio niguo wiho muturire-ini no andu aingi matiendaga uguo mwandu aingi mendaga no nginya ndikie ndi iguru no nai wow kuguo tuike mundu eteka mucemeni ona ngikorwo wi hau it's normal na we uthie na mbere na wiguithie aria muikaraga nao na wiguithie arataku no anyitai arataku matifataire gugwikira riri aria mararikia mari iguru nawe urona maybe muturi matifataire gugwikira riri gugutheca cindano ya riri ya pressure ati hingo ciothe riu uraikara uri anxious anxiety ni yako igirire ati ni tondu wa riri in fact mau nimo maundu maria turandiri na muthiko ici anxiety yes tondu ni tondu wake andu othe marenda kurikia mari andu othe marenda tareke ngwira mwene uria thaa ici turatura maica ma turatura ri ora muturire thaa ici hana ri uria thaa ici tiga ru hindi o mwathoma na hindi o mwari ho thaa ici ri pressure is everywhere yes ni ndiui itagwo fast paced life muturire ni urathi na ihenya muno ringi no sisi ni athoma ni arikia cukuru ndo tiramenya uria reka ngari ni weyo yo ni athie ni athama you know koguo na hi tugo ndega gutiramenya uria andu mareka koguo kona rimwe this kuna tendency kana hena andu marenda no wikore ugicompare muno no nginya uikare uriminite kana ukimenyaga uri ureka na goals ciaku nigetha ndukeringithanie na andu aria angi na muno makeria ri kwariria andu aria muraikarania nao magutwara na thibidi yaku that is it gari yaku A69 na etagote ina speed governor andu beragwo athiriri maikaria athiriri look here haha riu niho tukinyite ha niho turi haha riu niho turi niho tukinyite nuona i sisi ndio tuko na haha riu niho twikite no anyita i na ciana nginya muthenya wa muthi cingiaririo guo ri no ine o icio rauga atiriri kwina ihenya muno ria muturire no anyita ati mundu wothe angienda kurikia maundu make ona ihenya na kuoneka maundu make ona ihenya alafu reke ngwire no sisi muturire uyu ni fani kuri hingo mundu atiga gutura ni tondu wonwo ni andu aria angi uture muturire waku tiga gutura muturire wa display kuri nguo guku tauni citendagio no ni cia to ni cia display full time ni cia ugemu nigetha ikuguciririe ukenduka uke nona ona rimwe kuri meraga mundu ati size yaku tutiri no ukamoria iria ukamoria ukero ndiendagio ni display ni akuonania kuri hingo muturire wa mundu na Kenya Ngai atuteithie tiga gutura muturire wa riri wa ati uratura wionithanie kuri andu aria angi wionithanie nie ndwaraga ngari na point ya gujakite no anyitai utige gutura muturire wanjie gutura muturire wi waku na family yaku na haria Ngai agukinyitie na gutire hingo karwara depression but I think ugejoria ri ni undu ukaga na ke maturity fulani he ugima he thabari no nginya ogerere nigetha ukinye hau haku gatiriri uyu wa display nduradeithia ti wa by the way ko realize na reke ngwire ikoragwo iriri ka point very interesting toria ndothe makinyaga hau he mundu uturaga wa display nginya riria agathie irima kuri rimwe ndagura kari ka mbere ri ni ndendete muno display na ngijoka Ngai akigarura muno ngimenya muturire uyu ri nderete display muno tonda cenjetie nginya ngeheria ino itagwo no exhaust ni ri nyamu itagwo silencer ngeheria
geria silencer Uigikayo jiguike ni wa not we na nyonekane ni ndahetuka yagamba ukaigua uria iraruruma ni kanini no uria kararuruma small but mighty etagwo riri muturire wa display yani ukonaga atiriri at the end of the day wakinya ukeyuria atiriri niki ngwendaga ku attract unnecessary attention to everybody no menya ndugo niguo maratura muthenya wa muthi that is why kwina nikiorona kwina depression kwina andu ni marwaria mirimo ya mithemba andu ni mararega kurikiriria na muturire uria muturire na pace yao you get na pace yao hatari henya ria gutengerania na kwiyonithania nona i muturire uyu uri otogu wauga uthiaga utwarite mundu gakinya handu hariri riu Ngai ni anginyitie muturire-ini wa kuiganira na kumenya ni ndira makinya maria ndirakinyukia gukinyira kiria ndina bata nakio no maya mangithira ndaona ndirahanyukania na inywe o ni ground yo niguo gutari ndakwira aketabetekerie twanirie na Bishop wa Nderi twari horo wa kurikiria mwaka na muno makiria gukorwo tukireflect tondu tugu auga titho the tukurikia mwaka hari agacombirie tuga oh my god this was my year in fact ndireragwo ni murutwa irakiira uri andu marenda kwetha tungatiria mamwiri 2023 will be your year wahota gukorwo ndurari mwaka waku ni undu wa maundu matiganite no okiroraga uguo he maundu rachimbire he maundu tanachimbire mundu gwetwo ngecwa mandasho ndirakuona kiuria kiuroria Bishop ni ngumuria kana kuhota gwicokia ni tugicokereria ni ngukurengeria ciringi 300 kahinda gatari kuraihu kana 100 kana bonus ya ciringi 10,000 ni kugeria munyaka kwara thini wa 137171 demo ugekira K no ugekira ciringi ciaku 99 137171 account name ugekira kiugo kana demo K na ciringi ciaku 99 ugatuma no uri kugeria maita maingi ukongerera miaka yaku ya gukorwo gikihotanira 100,000 Kenyan shillings 300,000 kana ciringi 10,000 ita bonus twitikirie tobe tukunde tumai tugire nditi turacokire thwa kahinda gatakire kuraihu ndukai guthie haraya Orerorera Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug.
mũnyitanagira nanie DJ Karizi nanie wagare wa macaria o muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano kurehera tabarĩra wendete ya kurekereria kodi Kameme TV. kuma thaa 4 kinya thaa 6 itia waku turuthie tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rwanda Ndire mucemanio na ndira kinya tene Ndire mucemanio na tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV tugithii na mbere kuinikiria mwaka o wega ino ni Thursday itu ya muthia guko tugigika tabarire no ya Rikiratha tugukorwo tugikiaria maundu ma gukorwo tugikirikiria mwaka na uria mwaka witu koretwo ukihana wa 2023 gikana gwiraga mutundire witu wina ituge nyingi muno ni kuri ituge cia kiroho the spiritual ni kuri cia meikarire na social ni kuri cia economy na maundu ma kibesha na ni kuri ona cia physical meikarire itu kimwiri na ririkana ituge ici ciothe na njira imwe nengi ni cithiaga uguo ikaingira na gutire gituge kingiruga makiwika koguo ni maundu maingiranite kana tuga ni entertwined koguo ni wega twahutio mwe tutingiaga kuhutio ri ungi toguo bishop atwira ndungirona mundu wana thiini muno kiroho urekererie mwiri ati ugi riu nduririaga wega ndurikiraga wega tondu wi humble humility you know ndungigetha mbeca muno ningi utiganirie mahoya ningi ndungikihoya muno mbeca igwe kuma iguru koguo no nginya tuikare tugikibalance kana nikio ha tukaga kwariria maundu mothe na ririkano tugithiaga na mbere ni ngomba kunengeria muhotani cekeri citu no tana kimunengeria haria no ugerie munyaka baku nawe thiini wa 137171 demo ugekira account AK na ugekira kiugo MNK na ugacoka gatuma kuri ugatuma 99 kuri 137171 account ni mugekira K no ugekira ciringi ciaku 99 uria kugeria maita maingi niguo gukorwo gikihotanira twakiona muhotani witu ni ngumunengeria cekeri icio ciake kahinda agatakire kuraihu no mbere ndigitambure andu amethiini wa mitambo ya Kameme TV kama umsenangu pamoja sana wikure mwena wa kageria muirikia mwangi mundu gwitwo Faris wa Furniture good morning Sami wa Naivasha nawe ni ngatho wikure mwena wa Naivasha na mundu ugwitwo Kevumbusho nawe wikure mwena wa Githuraigia 45 best choice na Musa Baoba Wilfred Ladri locked in enjoying the show na Sam Mukorogo John wa Elementaita Virginia Kangonga geithika na Elijah Kimani wa Kadana na John wa Mutuba ni ngatho muno makiria na Bishop ni Dorio kiuria na ni gukorwo gitucokeria kenguria ni getho ukorwo gikihariria ajeno good morning kindly ask the bishop kanoria bishofu aheane mawoni make kuringana na ndereti riragithie na mbere ya the same sex kana dereti ino ya horo mwe kuringana na uria popara kiugete na council ya mabishofu irakiaria ya kindu gitwo Catholic kugo ni bishop le ukorwo agitwira tondu ririkana ni dereti iragithie na mbere tondu mwako uyu naguo ni tuonete maundu maingi na ona area yote ti na area yotongoria na area ya kanitha ona yo no turarikiriria na maundu magitarie uguo kugo ni gutwira uhoro ucio mwerekeri wakwa wa mbogo aikoni twakiona muhotani no tumunengererie cekeri ciake ciringi 300 kana ciringi 100 hare thiini wa M-Pesa ni ukinjira na tonda ikwira ndi kugerera kwa 137171 na ndema ni gwikira K no gekira ciringi ciaku 99 kuguo uri gukigeria maita maingi ugakorwo ugikihotanira cekeri icio gucire muhotani yakiriho ni 137171 muhotani agetwo Nicholas Wainaina na gakenda kumunengereria cekeri ciake ni ciringi 100 kuguo ni wega mundu gwitwo Wainaina aikare mundu mubange Wainaina we mwega Hende mwapio kaunti we iriko kana we mwena uriku ndimono akirinyaga kirinyaga kuhana atia nyaga no kaho kanini rosi no mabiashara no murari mamucere mucere no murarima no koroti ko gikaraga no biashara ngukira tana kuwe okay ni yo ya kama yana mano aha no gakigeria munyaka kure kwa 137171 negeragia kuongeria uguo kahora riu we ni wewe hotana ciringi ciaku 100 mbeca farifari imagine moni okorea hega athiguku ndakwira rathimwo muno ni mana nyo murathimwo na andu makenderere guthaka nyamu ni ndona ni ama no gikenere mbeca ciaku sawa thank you asante
Alright, acio nĩ mũndũ gwĩtwo Wainaina na nĩ akĩhotania ciringi 300 na ithuĩ tũgagĩcokereria na mũndũ gwĩtwo Bishop Wanderi tũgũkĩaragia maũndũ ma kũrĩkĩrĩria mwaka na Bishop ũtuguo ndauga mĩtũrĩre itũ nĩ ĩkoragwo ĩrigicĩirio nĩ maũndũ maingĩ mũno na tũkĩrĩkĩrie mwaka ũyũ nĩ tũrakĩona ndereti ĩyo ĩrakĩrehirwo kana ĩkĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ ho na mbere na rĩu kũragĩtuĩka andũ mamũkagĩre kĩrathimo kana mũikanĩtie hamwe kana wa man woman doesn't matter kirathimo ni kimwe na ni junior koretwo kiona uhoro ucio yes niguo ngiona uhoro ucio na ngakiuthikiriria ngakigua ri andu marauga no sizireke ngwire kaundu karia karaugitwo haria ri ni pop ri karanyaganire muno na karaingiha muno tondu ni mundu munene uraririe. Aha, ni mundu wina authority. Ni mundu uraririe wina authority thiini wa thi ngima. Nikio urona karehete ki? Nikio urona karehete kaundu kau uguo. No riu muno andu ni macokaga tondu gakiaririo kunene ri na no mutongoria ri. Na ni mutongoria wega turi mutongoria wekaine ri. Andu ni macokaga magathikiriria riri. Aya aitu meguku ri. Niki mauga. Nao maugite atia. To nao no mararirie. No nai kuri na mugambo wao nuona ito rimwe ni gugukendwo riri na ithuo na tugekiaragia muno ri tugatiga gutindirira karia karaiguirwo angikorwo ni kararehirwo na statement ingi irereweka nuona to tutingiuga ati andu mahikanagie ajo gakoraga atumia gwa atumia athuri gwa athuri ni gugakigio ciana angikorwo ni athuri gwa athuri kana atumia gwa atumia ingiciria riri no mutugo ukwenda riri kurengwo no na ni ndereti itabataire gukorwo iri kuo nuona ni ndereti itabataire gukorwo iri kuo uhoro ucio ubataire ukinyio muico gutire hingo even our culture and our traditions gutire hingo cigetikira nuona gutire hingo igetikira ati mundu ni okire kigongona-ini kana kanitha-ini mwanyitithania mwanake na mwanake kana mahoerwo marathimwo mugeke atia tondu Adamu na Ivu marathimirwo magaciarana ri mwanake na mwanake ri mwarathimwo mugeke atia mukarute biashara mwarathimwo mugeke atia haria turamenya Adamu na Hawa marathimirwo makirwa atia thioi muciarane muihurie thi twarathima mwanake na mwanake ri niki mathi guciara twarathima muthuri na muiritu mathi iki mathi guciara ki itondo ni wega riri kurora maandiko maria merirwo ma mbere riu hau no nginya tuge atiriri thiini wa bururi witu negatuika riri balance very delicate tondu wa riri agwiciria ona riria Bishop aratheragia uyu wa guku Kenya araugire ni ati andu matigathutukanio hakinya ni how do I put it andu othe ma accommodate kana twende andu othe regardless ya kana nie hikitie mutumia na kana muthuri hikitie muthuri hakinya ni wendo wa Ngai na hakinya ni kanithari andu mahunjagirio thwe andu magathie makamukirwo othe angikora of course ni njui ni kanihe kanithe heanaga kirathimo kiu kiria of course koguo ri igakorwo a balance very delicate tondu wa riri Bishop kanitha ni kuo andu mathia kwamukirwo othe uria mahana tondu wendo wa Kristo twirite twendane na ni riathaniriria rinene na ni turona njatukano nene muno gatagati ka andu aria me mwena ucio wa huro mwe na andu aya angi matari na witikio ucio na hakoneka hena rumena hari andu matarahota gu separate riri turamena mutugo tutiramena andu undu uria kuri nozizi ri ngoma etwo ngoma shaitani ri etwo shaitani maundu meru metwo moru ine tutige atiriri ateka hari mundu turenda ka hari mundu tutarenda ngoma ni ngoma na mwena wa Ngai ni wa Ngai you get ni ngano na thawani hadiri ati ki kana ki haha it is black and white ya kwamba ino ni ngoma uyu niki uyu ni mwena wa Ngai nwanyita uguo ri okoro riu ni hingo ni kiuria kiu gikwenda gugicokeka wega ri ni turaiguire uria andu aitu mararirie nwanyita atongoria aitu thiini wa bururi na ni mararirie wega no mani atiriri hari mwena wa uyu riu hari mwena wa ngoma wa kurengwo uteo
nwanyita nona ni tondu wa riri ni turarora future ya ciana citu turarora future ya ciana citu nwanyita hii na miturire yao na mitugo yao tutirarora ati ithuĩ turatura twina miaka eno ri no zizire ine ihinda ri gukinya twehere tumethe no no tugatiga andu mena mutugo uhana atia uguo hakiri ci ingitwira atiri tubataire guthia atiriri it is black and white gutiri ngoma njega na ngoma njuru acha uhoro wa mwanake kunyitana na mwanake uri ungi either mathie kanitha-ini kana mathi magongona-ini kigongona-ini kingi giothe ati makarathimwo ri that is purely devilish and satanic. It is not how hati uhoro wa kuga ati haha ati ni guthutukania kana niki umane ati ni toguo rauga gutire mundu turamena nwanyita na maugaga atiriri ine na maugaga mwana ri ndagathambio na gikoi na kirai aitanirio na mai giki ti giko turari uhoro wa ngoma ndungimita giko nwanyita hii na nikio riri Ngai one mwega muno ri Ngai e mwega muno wa gukuhe irio muoyo gukumba gukuhe muthuri gukuhe mutumia gukuhe maundu macio mangi mothe na mwena umwe ri mwe wa tene na tene ithiguo mwena ungi ni ekirire mwaki na gikuhe option iyo Ngai ucio mwega ri ine we nduthikiririe ni ekirire ki ni ekirire mwaki akimenyaga arekira mwaki diki nwanyita no guo ri haho horo wa gazing ati horo wa uyu no uyu ni mahikania it is purely something that we are not supposed even to discuss in our nation. Haya ni gatho muno ni gukorwo gitcokeria undu ucio na tugicokera hendendere itu ya gukorwo tukirikia mwaka tondu na maundu mothe no maitu tondu megukura no nginya tugukorwo tugikiaria namo in terms of matanya should we still be hopeful you know ni undu wa 20 should we still kana tuikare ugo tugite atenere ndiratheka ni undu wa riri ndo zizi tondu o wakapo indigaria tukwaritia atiriri gutire mundu utenda kurikia ri top gutire mundu utenda kurikia riri ati ni uria ndarikiriria ni uria ndarikiriria ni ndarikiriria ki na uma ni ati ithuothe tungiigara twicumba gutire mundu urikagia uru nwanyita hii tondu kwaga irio cia muthenya umwe ri kwaga mbeca icio ndirenda cia gutratherera ri kwaga ngiri 10 icio ndirenda gutumira muciari ri na ndiramutumira ngiri 1 handu wa ngiri 10 ri nwanyita hii ndina ngiririria riri kwibangania hanini uru wa muturire nwona hii na tutikarikirie mwaka wa 2023 na tutaraingira 2024 ni uroko uyu kuri andu marekagiriria mwaka ihenya ria marikia nario ri imenya ria marikia nario ri akirikia hau ri kuringa karurigi kario gutwirite ri akaringika akeigua ringi riri akeiguira ringi April kanaje ni gwakorwo akigutha ni akauga atiri kai mwaka kinyite ha kai twi June ndinamenya uria mwaka wathie ni tondu ni warikiriirie mwaka 2023 na ihenya ringi ritaramenyekana uria warikia waringa karurigi waringika weigua mweri wa 7 2024 nirio wokira kwanjia kuigua igororia hiaka uguo ona aria menacio nikio rona nginya thirikari itu ri even maundu mau tukwaragia ma day to day nikio rona nginya thirikari itu ni ratwira atiriri ona andu mathie kunyua ri wanyua ri we etha mundu ngia gukue na ngari tondu wahota gwiciria ni mwaka urarikia we top we riu ri urikie uthiete kia fiu you get nona hii tariu ndia igua gutheka ngiona atongoria itu magitwira ati utigai kunyua ati uranyua nginya ukarumirira mundu gwake nyumba ukarumirira muiritu tu na nduramenya kuri urathie ukora line tiga those things rikia muturire no horeri be sober to mwaka uyu ukurikia nginya 2024 urikia 2027 2025 2030 Ngai aguthia gutwarite uguo you get to mwaka wa 2023 urarikia uguo ri tiga guthie na overdrive nwanyita ati torari reke tuthie riri tandu mena bururi uyu Ngai andu mena family ciuyu Ngai nwanyita hii cabaci yori imwe ri ni kwikite atia ni kuiganite arabu ri ni wega kuria tondu you know na kiugo kiugite riri kuria ni kiheo mucere ucio ria but make sure again
nduna thie overdrive nduna ergieka muno nduna kiria jano nduna onoko ni turaikena tutigagikeneruke tukene na njira igututwara wega jameni arafu no ko muture ni uthiete iguru hanini ri tondu uri iguru ri reke itwihoke Ngai muture ni ugucoka thi twage kindu kiu njiguire weta makasiriko tukirikia mwaka ona kana tuhe ohoti wa ukoro we can match up that is in fact like I wish mundu wothe wa guthikiriria no seize no anyite oguo kuri hingwa andu maugaga atiriri giki kirima ni kianeneha muno no kuri angi maugaga ni kinene no mwathani tuhe neema ya kwambata kirima giki no I wish mundu wothe urathikiriria no hote ko hang up to kiu auga ati mwathani no atuhe neema ya gwika ati sukuru fees ni thiete iguru wi akuhe mionere ya mbia arathime wira wa moko ma turathimire wira wa moko maitu let's be sober na tugia andu mena migariurukire yake ya mibeba na meciria no nai tondu tokinya maundu moke thi yagikora matiguka thi what are we going to do mwathani to challenge meciria maitu na Ngai ahingure meciria na ahingure njira irigo arafu undu uri ungi guguthie na guguthie miturire-ini ya andu twitikaniria atiriri na tumenye atiriri gutiri no sizi miaka nginya iroka gutiri ati hingo kagura mutu ciringi 50 that is true no nai tondu ihinda riu ni riathirire tuguthie tu ona nguo ria ciaumaga tene tiguo ciumaga thaa ici reke tuhoe uguo watwira nie ngurugama no guo watwira tuoye atiriri Ngai no tutware ore foyo no anyita onoko muture ni njwe ni twende gugicoka thiri mihuthirire na miikari ya maunduri no nai mwathani tuhe to match give us that ability to match gatho muno ni kurikire turakirikia gisho bego cia ithu ni twakirikiria ona hai thini wa tabarire no na yende maundu bangeire kuria kanitha-ini niguo tukirikiririe kuria thiguku mweri 24 ri mweri 24 tugicoke hau kanitha-ini twahoera andu aria matari na gia kuria tumahe mutu nuona tumahe mutu tumahe maguta mathie makenerere mundu wothe utari na kindu ni kuria Kiambu CFF town itiguo ni tondu ri mundu utari nake ndakira gwatiriri huna in Jesus ni mwati ndeka huna neka ibasha mundu aheagirio nuona uguo matura-ini itura ria Kiambu na matura-ini ma Kiambu ri mundu utari na muturi wa kuhe ciana thigukuri kanitha-ini twarikia ibada mweri 24 Sunday no eroka ri tukimahe nuona ithuothe ri no ciziri kuruga mwaka tondu ijui andu aingi muno ni moragia ri tukarugira Kasarani na munene witu etagwa Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a uguo riu tutigakorwo Ndumeri nie ni moigoragwo Ndumeri stadium tugakorwo Kasarani stadium nuona na thengio muno ni ngatho muno na Merry Christmas no kigia na mwaka mweru mwega ni njui gaka no gatithio no tugakiona no ri twarithi na mbere wira uyu asante Mureri wa Kameme TV no wakigwo to nginya urikirie mwaka haria ona hai ori ukurikia menya ati uguo niguo wabangite kana gukorwo kirikitie na mwaka tiguo ni guthira urathira wetu urathira hena miaka ingi mingi tukuna tondu mwathani ni araturathima na a long life na ni tugutura muoyo nigetha tukigwatire na tuone maundu mega maria tuhariirie thi ino na tukirikirie kumenyithia cigie Blue Band original ni thiagi ngumo muno bururi-ini ndiwe cihe mundu toy Blue Band andu ingi mamioi na kuhaka mugate no ni wega umenye ati Blue Band original ni njega muno ya gwikira irio muthemba-ini ungita githeri ngima tunyeni-ini mucere-ini spaghetti kamukimo ucuru kana irio ingi o ciothe ungienda Blue Band original ni ringukaga wega riria wamikira thaburia-ini na urugari kana irio hiu na reke irio ciaku igie na mucamo mwega ireke na ikuhe ugima mwega wa mwiri ikira irio ciaku gacama na kindu gwitwo Blue Band original ironekana kuma ithimi cia 15 grams iria irendio ciringi 10 bob 30 grams iria irendio ciringi gibao gutigirira mundu wothe ni acamithia irio ciake wega koguo mundu wothe ni mubashirire na oho Blue Band ina ithimi cia kilo 1 na 450 grams 250 grams na 100 grams Blue Band original yonekaga duka-ini ciothe ci hakuhi na
yawe hindi no ya season ya mambura na gukiruga ni wega ukiongerere irio ciaku kamucamo na kindu gigwitwo Blue Band Original na tugikiaria ciigie kuruga ikereka riukite tukuigira thiini wa nyungu ya Rikiratha nithi tukihariria ricitu cia muthenya wa umuthi o tugibanga kuona ni recipe ri gukana uria tungikiruga njira itiganite ihinda-ini riri ya mambura no kwa ihinda riri nigetha tukorwo tugikira mwena ucio no ngukumenyithia ndina ciringi 300 kana ciringi 100 kana bonus ya ciringi 10,000 iria ungitugwo nacio waigira haria thiini wa M-Pesa yaku wikire paybill ya 137171 demo ikire demo K na wikire ciringi cia 99 137171 account ni mugwikira K na ciringi utume 99 weko wihotanire 100 300 ona kana ciringi 10,000 bonus ndakwira haria hothe uri no wihotanire muhotani witu wa gatatu makuria mwena wa Kirinyaga is it you gunegeria ikireka riri ukite geria munyaka waku no tukembe tugikire kuria mwena wa Rikiratha iharo-ini turore mbiteka cia mubira uria agitafanirio tugicokereria thiini tugucokeria thiini wa nyungu ya Rikiratha twari icio cia muthenya wa muthenya muruguto chef Mushiri ndukai guthii haraya turacokerithwa kaida gatakiri kuraihu. This is a fixture with a bit of history in this competition. It's a repeat of the 1981 League Cup final. The original match at